Kenya tupiganie. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũgomithanĩtie andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate kwambĩrĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire, bamĩrĩ cia arĩa manyitirwo mĩgwate na mũthia endwa ao makĩũragwo, magĩtarĩria guoya ũrĩa marĩ naguo, kuona nginyagia ũmũthĩ ũyũ no marathingatio nĩ andũ matoĩ na arĩa marekua nĩ kuma rũhonge rwa ũgitĩri. Twekĩrwa torture, a lot of torture, na after 32 days baturekereria, but ona rĩu buratu gwikara, they are still following us, na nkuona kwena thina nonto police na DCI baritumira ngari ya Subaru bakaja mojie na kuto threaten. Duncan Chalo, mũrũ wa nyina na Justus Mutua, ũrĩa mwĩrĩ wake wakorirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City, atarĩirie mĩkana na mĩbabũro ĩrĩa akoretwo agĩtũngio rũgendo-inĩ rwa kwetha mũrũ wa nyina, mĩkana ĩrĩa yebereirie thikũ nini thutha wa mũnene wa borithi Douglas Kanja marĩ na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ Amin Mohamed kũrũgama igoti-inĩ magĩkana gũkurubanio na ũnyitani mĩgwate, na thutha wa ũguo mwĩrĩ wa Mutua ũkĩoneka nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City, Nairobi. Shortly, I began receiving numerous threatening calls, including from 07, 14, 029, 334, 434, warning me to stop pursuing the case. The caller warned me that I would also be forcibly disappear. Kũringana na ikundi cia kũrũĩrĩra iboto cia o mũndũ, ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na njũragano ciongererekete nĩguo gwĩkĩra arĩa marakũmithia ciĩko ici na kũruta thirikari mabĩtia guoya. Andũ arĩa maoragĩtwo nĩ 63 young people na andũ matige kũriganĩrwo nĩ 42 women arĩa moragirwo Kware. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũracaya anake arĩa marakorirwo makuĩte, twenda kũria atĩrĩrĩ, mbere nĩ maratwarire mĩĩrĩ yo mochari na ĩratwarirwo thaa cigana na kũrĩa ĩrarĩ nũ ũramĩgĩrire. Ũhoro ũyũ wĩna kĩeha mũno na no twenderere rũhonge rũrĩa rũkoragwo igoti rĩrĩa rĩnene kĩrĩa bũrũri-inĩ kana thĩ rĩrĩo ICC, no twende mũno rĩoere ũhoro ũyũ na ũritũ mũno tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Maya mokĩte rĩrĩ ambunge Sarah Korere wa Laikipia ya rũgongo na mũrunawe wa Kilgoris Julius Nkuli maugĩte nĩ kĩeba kuona ciĩko ici no iratabanio, no thirikari ĩraremwo nĩ kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ciĩko ici. Nataka kumuomba Inspector General Kanja, kama mtu amefanya makosa akamatwe, apelekwe kotini, ashtakiwe, lakini hakuna haki ya kushukua mtoto wa mtu apelekwe, tusijue kama amekufa, tusijue kama ako hai. Na tunataka kuambia wajaribu kabisa kufanya hiyo kazi, kama hawawezi walete hiyo resignation. Sisi katika bunge tutachagua mtu mwingine ambaye anaweza kuwa Inspector General wa polisi. Ikundi cia gutetera iboto cia o mũndũ ciugĩte kuma mwaka ũcio ũrathirire andũ 89 nĩo manyitĩtwo mĩgwate, 29 matiũĩyo kũrĩa marĩ, rĩrĩ 63 mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũmenereria watho wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Kanyaga sasa tuko tayari.